Thutha wa Muigai wa Njoroge gukorwo ari talk of the town wiki yothe rathirire, na wiki ino bado uririkane ni arakorirwo akirekereria rwimbo rweru ruria rwetwo Njagacu ruria rutwikite rwegemeire Njeri wa Muigai. Riu Muigai wa Njoroge ni guoka kumbuka thiri ingi, na thiri iria irakorwo ikiario na muhuhu wa haha na haha ati ena muiritu ungi uria ukorwo aki-introduce soon ari Mutumia wa gatatu. Ndeto ici ciukite kumburwo ni page imwe hari uguo ng'enda-ini cia social media iria yoikaine ta Kenya Daily Post, na makorwo makiheana makorwo makiuga ati Muigai wa Njoroge arakorwo akidate muiritu oikaine ta Shiko, na ni marakorwo makioneka maita maingi hari uguo along Thutha bypass. Kou niko marathie gukombora rumu na magakorwo magikaikara hau makihuruka mutumia wake akorwo agithie kuri uguo mwena wa US. Uririkane Njeri wa Muigai agikorwo akieheria kihiko-ini giki gakiuga ndangikorwo agiikara kihiko kina atumia eri. Aririkana uria mariete mathina na Muigai wa Njoroge. Muhuhu wakorwo kirekererio haha uguo wa Kenya Daily Post, na niguo kongekio kuo twakorwo kiuga uu: Muigai wa Njoroge side chick Shiko, whom he has impregnated and masked, he is cheating on his second wife after his first wife left. Uguo niguo gwakorwo kiandikwo na muiritu uyu oikaine ta Shiko, na twako thutha wa Muigai wa Njoroge gukorwo akirekereria rwimbo ruru rwa Njagacu, muiritu uyu oikaine ta Shiko wa Joni arathire hari uguo ng'enda-ini ciake cia social media cia Facebook na gukorwo agitetera Muigai wa Njoroge na gukorwo akiuga ati athuri marikia kwiyumiria nigetha makorwo makiaria kiria kirakoragwo kimaria kihiko-ini matikoragwo magikenererwo, no mutumia akorwo akirikia gwitetera niwe okoragwo ukirwo abataire kwaria na abataire kwaria maria mothe aragereire kihiko-ini, na akorwo akiuria kae hihi atumia kae matakoragwo mari toxic kihiko-ini no athuri atheri makoragwo mari toxic kihiko-ini. Miario ino Muigai wa Njoroge nake ni arokire turona hari uguo ni arakorirwo akilike na arakorwo akilike post ino na arakorwo agikira ka emoji ka wendo, na niko gako uguo. Koguo ni kuonania hari undu urathie na mbere gatakati ka Shiko wa Joni na Muigai wa Njoroge. Uririkane aya eri ni maratwika ati ni makoretwo magithia na makioneka kuri uguo mwena wa bypass kuria niguo marathi kuria nguku na gunywa gathufu magiteretangaga, na Muigai wa Njoroge ahota ku introduce muiritu uyu very soon akorwo riu niwe mutumia wa gatatu kihiko-ini kia Muigai wa Njoroge. Andu aingi thutha wa kuona ndumiriri ino ni mathire haria mwena wa comment section na ngoke makuo tomwe haha akorwo akiuga what goes around come back around, it hits handa. Uginake akorwo akiuga the chain is longer at the game continue. Uginake akorwo agitheka akauga hehe gutirira njugi atia just singing, na andu aingi magathie na mbere na kuheana mihwa yao. Hihi we no ukorwo kiona andu aya eri Shiko wa Joni na Muigai wa Njoroge ta hihi agikona kaundu karathie na mbere? Uririkane gwatwika nginya ni akoretwo amwikirite nda na makorwo mena kana nake na Muigai wa Njoroge. Koguo ni gukorwo very soon go introduce mutumia wa gatatu kihiko-ini kia Muigai wa Njoroge. Gakuririkania okorwo kuria mbere haha gwikinyia ikana gu subscribe gihinya notification bell. Tucemani video ingi. Bye bye.